Thibitarĩ cia mũingĩ kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga cigũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa ndawa, ũndũ ũrĩa ũcigĩte ũgwati-inĩ wa kuonjia motungata ma ũrigitani o rĩngĩ, marĩa ihinda iraya mathingithĩtio nĩ wagi wa arigitani thutha wa aingĩ ao kũrũgamio wĩra nĩ ũndũ wa kũiga mĩro yao thĩ magĩtia nyongerera ya mĩcara. Nĩ tũramenya twĩna drug shortages nĩ ũndũ wa ũrĩa gwathiĩte, kwarĩ na strike, nationwide strike ni mathibitarĩ mothe, no Kirinyaga gũtiarĩ na strike. Koguo ũrĩa gwathire nĩ atĩ arwaru a kuuma kauntĩ ici ingĩ cia Embu, cia Nyeri, Murang'a na kũrĩa kũngĩ nĩ mokire Kirinyaga, na nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ maingĩ mũno maroka kuuma kauntĩ ici ingĩ, stock itũ ĩgĩthiĩ na thĩ mũno. Thibitarĩ iria cihutĩtio nĩ iria cirĩ icigo-inĩ cia ũmbunge na iria cirĩ matũũra-inĩ, no iria cithingithĩtio makĩria nĩ thĩna ũyũ nĩ thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya na Kĩmbĩmbĩ iria itungatagĩra arwaru arĩa aingĩ. Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ, arwaru makoretwo magĩthũrimĩrwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, ĩndĩ ndawa na indo cia ũrigitani magatũmwo magaciethe thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kana nduka-inĩ cia kwendia ndawa. Ĩno nĩyo thibitarĩ ĩrĩa tũkaga gwetha ũrigitani. Twoka ndagĩtarĩ arĩa mekuo nĩ ndagĩtarĩ ega qualified, no woka gũthondekwo ũroka ũgakora ndagĩtarĩ agakwandĩkĩra, ũgacoka ũgakora gũtirĩ ndawa. Wakorwo gũkũ gũtirĩ kũu nacio tũgakorwo nakuo gũtirĩ. So ukathiĩ ukandĩkĩrwo ndawa ya ukathiĩ kũgũra ndawa chemist, ugakora rĩngĩ ona ndũ mbeca, wakora ndũ mbeca ugeciria ũthiĩ another dispensary ĩngĩ ya kathatũ, ugakora nakuo gũtirĩ ndawa. Wakora ndũ mbia na gũtirĩ ndawa, we ũkera Ngai akũbonie. Nginya kwĩna kabi ũguo, mũroka kũrehe mũndũ ta mwana ũguo, mũkĩenda ndawa mũgakora rĩngĩ mũratũmwo atĩ mũkagũre, ithaa rĩu ndũngĩgũra ndawa. Na nona thibitarĩ ta ĩno ndĩbatiĩ kwaga ndawa. Katiguo thibitarĩ ta ĩno ndĩbatiĩ kwaga ndawa, no rĩu rĩrĩa mũkĩte ũtukũ haha mwarehe mwana mwĩra mũkagũre ndawa, ithe ndĩrona nĩ ta gũtecwo. Koguo ona twagĩte hope ona tũtiũkaga haha, tũthiaga ma-private rĩmwe na rĩmwe. Kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Kirinyaga yugĩte atĩ nĩ yongereire mũigana wa ciringi mirioni 223 kũrĩ igai rĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ iria cikũhũthĩka kũgeria kũnina thĩna ũyũ. Ona kũrĩ o ũguo, amemba kamĩtĩ ĩno maugĩte atĩ nĩ harĩ bata wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ruongongererwo kĩgĩna. Bajeti-inĩ ya ciringi birioni 6.7 ya kauntĩ ĩno, gĩcunjĩ kĩnene kĩonoragĩrio rũhonge-inĩ rũrũ. Nĩ twĩkĩte revised budget na bunge njuge nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũbĩtũkia revised budget ĩyo. Rĩu twĩna mbeca, tũrongererwo mbeca cia kũgũra ndawa, na gwĩciria kuma Friday gũthiĩ nginya Monday nĩtũgũkorwo na stock cia kwĩgana nĩguo andũ maitũ matigakorwo na thĩna. Urari na mbeca nini na citirarĩ cigana cia ndawa, citirarĩ cigana cia reagents, na citirarĩ cigana nginya cia non-pharmaceutical, nginya dressing cia kũrĩa thibitarĩ, na nĩ cirongererwo in total 223 million shilling na milioni 223 nĩ cigũkorwo cigĩteithia Kirinyaga County as a whole. Wakora gũtirĩ na kĩndũ kĩaba itũkore gĩkũ, na nĩkĩenda tũbote kũgaya tũkona, wakora twara stock ya mĩeri 6 ũringana kĩrĩa tũgakora tuonete tũgarani tuonekana gũtirĩ ndawa ona mwega tũgakorwo tũmĩra ũrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ njĩra ĩmwe tũkwenda gũkapa ũboro wa ndawa gũkorwo itekwaga thibitarĩ-inĩ, tondũ gũkorwo rĩngĩ ndawa iretagwo ngari ĩyo yarete ndawa ĩgacoka nacio tondũ tũkorwo tũ witness. Koguo nĩ gĩtũmi kĩu gĩkorwo ndawa itekwoneka thĩinĩ mathibitarĩ maitũ. Mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩrĩrio ĩronekana ta ĩngĩoya ihinda iraya kũnina thĩna wa rũhonge rwa ũrigitani, na aikari a Kirinyaga maroiga makinya ma naihenya mambe mathugundwo kũmaninĩra gĩtangĩko kĩrĩa maragerera kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.